Rĩrĩ icigo nyingĩ cia bũrũri irathiĩ na mbere gũcakaya kuongerereka kwa andũ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango na makĩria mbeu njithi. Rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie kanitha na ikundi ingĩ cia kĩndini inyite itemi haro-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na kũrũnga mĩtugo ya mũingĩ. Karibu sana your excellencies. Akiaria thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria a kanitha wa Methodist, President augĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari ĩrĩ na hinya na ũhoti wa kĩwatho wa kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, mbara ĩno ndĩngĩkinyanĩra kanitha ĩtarĩ ho. We have a serious challenge of drug abuse, alcohol abuse. It is destroying our children. It is destroying the next generation of Kenyans. It cannot be done by the state alone. We can use the law, we can use all the other interventions, but there is a moral issue that the church must address. Oni orĩtie kanitha na aciari mekĩrĩre gũthomithia na kũrũnga mĩtugo ya mbeu njithi. The mentorship of our children, the mentorship of our young people, the moral character of the young people of Kenya. Parents, the church, we must step up because there is a responsibility there that is required of all of us. Yeah, naomba. Mĩario ya President nĩnyitirwo mbaru nĩ mũnini wake, Professor Kithure Kindiki. The church should continue partnering with the state and with the government. The church can correct and improve governance without necessarily being hostile and divisive and destructive. Ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, President augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte wega kumana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie bũrũri gwĩkũra kuma ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo iria ũkombete ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to 165, 167, for the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya gigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ hotete kwagĩrithia mathomo ma university kumana na mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra gĩthomo kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhũthĩirie ma university ma mũingĩ mũrigo wa kĩmbeca, rĩu akĩranĩra kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 2 iria thirikari ĩrĩ naguo wa university ya Methodist ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kanitha ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.